Irui no irathie na mbere kurekererio kuma iganda-ini, aciari magitabania magongona ma itunga maria ni ciumeri gucokio na mucii kuri aciari. Na tukimera mutugo witu wa Mugikuyu ri ni tukwenda kinya acio matahikite na acio makiri kwao ri ni tukwenda manyite mutugo wa Mugikuyu nigetha ciana citu itige gucoka kura. Ni ihinda iritu muno kurugira anake no njokie ngatho ni undu wa athuri ni mathondekete undu mwega ndurahuthira mbia nyingi ugoka guku kona mwana waku ena gikeno ni twacokeria athuri ngatho muno. Mutongoria wa irua bururi-ini wa Mugikuyu kiama-ini kiama Muthamaki Thiong'o wa Gitau akianirira uhotani wa irua ria mwaka uyu kuria atariirie namba ya aria mararuire no irathie na mbere gucokererio. Kuringana na athuri aria maratabanagia magongona maya marauga ihii iria iraruire ni ngimaru wega, riu athuri maroretie maitho mao mwaka ukite niguo irua riringane na mutaratara wa githomo gia CBE. Ni hindi irekire githomo kiao kia grade 9 na nikio turaugire itwo grade 9 ya mbere tondu matire meka gutire kigerio kia grade 9 kirigekwo no nducio uhunjite bururi wothe. Gukiri uguo athuri marenda gutigirwo mweke wa kuruithia nayo kanitha igeterera maumira magathondeka mubango wa gutwarithia motaro na mbere. No guku kuri athuri turute magongona ma unduria wa Gikuyu, magongona ma kuruithia ciana ona magongona maria tuthia na mbere na maruracio na magurario, no kanitha tutirahurana nayo no ni yagirirwo kurekereria athuri matuike nio mekuruithia ciana na nigetha maundu macio mathie wega. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gikunga wa Kariuki.